Gidomo kia bere. Udoma kuma marwa ma bere ma fauru kurea Korindo, keda, ikumina idhatha tu ginya ikumina keda, mirogo ere na igire ginya mirogo ere na mugwaja. Agikoro hujagi ohorori ya muegari, uguo tiodo wago tomanie deteye, todo uguo ni guajagiri iruwa ni gueka. Kaino goro dede na inegi aga kuhuji ohorori ya muegari. Todo koro wiroyo deuru taganiodo wa kweda kwa kwari, nigihea kwa mushara. No diuru tagani kweda, diuru tagatodo niwiro rea deho keiro negai. Mushara wa kwa ukiri uriku. Nikuhujia ohorori ya muega oguo toho, itegu itia kirea jagiriro nikuheo, niodo wa kuhuji ohoroshi o muega. Amu ona gutuweka nye dire gobo ya modu ono mwe, nedetu ite gobo ya adu oothe, niguo hote kugushiriri adu aige ure ya kuge hoteka. Korearea matare na hinyawe te kioine, hanaga otao, nigetha de magushiririe. Duikaga maodo moothe korea duothe, nigetha agerie na jirashiothe kuhono kia amwe ao. Maodo mashio moothe de mekaga niodo wa uhororea muega, niguo onanie gaga ya kirathimo kia guo. Nagithimo tio yate adu hedere ya mare mashidano ine, mago tengera, Niaigi matengeraga, edi no umwe wao wa mukagira kiheo. Ona inyue gitengerei, niguo mukamu kira kiheo kiu. Mudu owothe ore okoragwa mashidano ine mashio, ehataga na ake harereria dhini wa maudu mothe, ogedha heo kiheo kiria gitaturaga. No idhui tuka heo dhobe, iria itagadira. Koguo ditengeraga itare na muoroto, na gehora nari, dikagia gudi oro uguo rera ini. Ede mwiri wako ade otu kithagia mawira maige, nigetha dhudha wako hujeri ya duare age, onanie mwene dikana tuweke wako reguo. Ishio nishio shiugo shia muadhani. Gayaro gado. Dhafuri yago shoke ruo. Isho kia, we muadhani gaiwabo to shiaita, shikaro shiaku ne dhakaruma. We muadhani gai wabu to shaita, shikaro shiaku ni dhakaruma. Mwoyo wakwa wina mito muno, ona ukoro ni hinya, ni kuiriri ya jashia muadhani. Goro ya kwa ona mwiri ni kukugwira, ira kugwira, gayuri ya we mwoyo. Ishokia, we muadhani gai wabu to shaita, shikaro shiaku ni dhakaruma. Kanyoni ni konu nyoba, Dho gururu ikegira na geikaro haria igirari ya tusuitu ayo. O mahakiro inemaku we muadhani. O we muthamaki wakwa na nige gai wakwa. Ishokia, we muadhani gai wabu to shaita, shikaro shiaku ne dhakaruma. Gukenani haria maikaraga nyoba yaku, o matire hede matare kugoshaga. Gukenano mudure ya urutaga hinya harewe, na goro yake ikerekera na jirashia agedi iria shia guthieza yuni. Madhiaga o makeoga girela hinya, makaya gukone kabere ini agai kouza yuni. Ishokia, we muadhani gai wabu to shaita, shikaro shiaku ne dhakaruma. Gainewe go ito turore, muadhani aretwe kagama odoma umadu, na atuteithie, Aria mena midhire mekinyaneru dari odo muega agi moima. Ishokia, we muadhani gai wabu to shaita, shikaro shiaku ne dhakaruma. Ruibo ruaijiri, Jerusalemu gosha muadhani ni wohea gathe kiugo gyake. Kudhoma ijiri dheru taure adikitu ni Luka, idhadhatu. Mirogwe tatu na keda, ginya mirogwe na igire. Yesu ni aheire arutwa ake gerekano ino akiuga atire. Mudu mutumumu, agihota ati ya gutogoria mudu ugi mutumumu. Agika uguari, oeri no kugwa magi kwa irima. Nige gutire murutu wa munene gukira murutani wake. Norire, murutu wa wothe arikia githomo giake, atuikaga ota murutani wake.
Niki gitumbaga wone kihuti kiri akirirido ria muru wadho guo. No doiguaga mugogo uria wirido riaku. Kana ugihota atia kuira muru wadho guo ati. Umurute kihuti kiri akirirido riake. Oriria we mwene utarona mugogo uria wirido riaku. We higaino. Aba urute mugogo uria wirido riaku mwene. Niguo uhote kuona wega ukiruta kihuti kiri akiritho ria muru wa thoguo. Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Yesu ori atire. Gitumumu kia hotati ya gutongoria ya gitumumu kiri akingi. Ũndũ ũcio ndũngĩhoteka na nĩ ũgwati. Yesu akĩaria arenda twĩrore ngoro citũ, tuone ũtumumu na ũhũthũ witũ. Na tũtige kwĩhenia atĩ no tũhote gwĩtongoria kana gũtongoria andũ arĩa angĩ tũtarĩ na ũtheri wake. Nĩ acoka atwĩra atĩ tũtige gũtuanĩra ciira, tondũ ona ithuĩ tũrĩ a gũtuĩrwo. Tũtige ũhinga, tondũ ũhinga ndũrĩ handũ ũthamaki-inĩ wake. O mũndũ ambe erore, one mũgogo wa mehia na ũhũthũ wake. Nĩguo ahote kwĩrira na kũhera, na ahote kwĩhanda wega wĩtĩkia-inĩ. Na nĩguo ekũhota kũrũnga na kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ moke harĩ Yesu Kristo. Gĩtũmi nĩ tondũ ithuothe twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtambia ũhoro ũrĩa mwega na ciugo na ciĩko citũ. Na nĩguo tũgatuĩka a kũgaĩrwo magai ma Kristo. No mũhaka twĩrutanĩrie na tũtigateanĩrie rĩtana rĩrĩa twĩtĩtwo narĩo. O ta ũrĩa mũteng'eri ekagĩra kĩo na agathiĩ na mbere na ihenya rĩake ona magũrũ mangĩgĩire ũruha, nginya atigĩrĩre nĩ ahutia karũrigi na aheo ngerenwa. Ũguo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrutanĩria. Na tũtikareke mũndũ kana kĩndũ gĩtũgirĩrĩrie gũtũkia Yesu Kristo. Kwĩnyihia na kwĩmenya nĩcio cigũtũma tũhanane na Yesu Kristo. Mũrutwo agagĩtuĩka ta mũrutani wake. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, tũhe wĩnyihia na ũmenyo nĩguo tũkahota gwĩtĩkĩra ũhũthũ witũ na kwĩhoka ũteithio waku. Tũhe ngoro njega na theru nĩgetha tũkahota kũrora andũ arĩa angĩ na mũrorere wa mũrũguo Yesu Kristo, ũrĩa ũtũraga na wathanaga hamwe nawe na muo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na muo mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no ũmathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Yes, you're